na kuratuika atiriri kuringana na thuthuria riera ritu ni rikoragwo ri na indo ciguku nyingi muno na ni undu wa gitumi kiu ri hari mundu witagwo Professor Jakim Nyamari wa Aga Khan University arauga ati ni ukuona cancer nyingi ni iraoneka muno cia mahuri ni hari kindu gitagwo environmental asthma na kindu gitagwo premature lung aging ati mahuri maitu ni marakura na ihenya muno tondu riera turahuhia Kenya ni riera yani riera toxic rina thumu muru. Ndona mundu umwe akiuga ati we ndangihota guikara akihuhagia riera riri ria kawaida uguo aikaraga na kanyamu karia getagwo ka inhaler akigucagia ni tondu wa riera ritu gukorwo rithukite na gwatuikaga bururi witu wa Kenya na muno makiria itura riri ria mucii wa Nairobi ni itura ria koragwo ritamburitwo muno mabururi ta America matura ta New York makigwetwo ni twagwetagira no riu ri maundu maya ni maundu mena githina kiingi muno ati twina Kinshasa, twina Jerusalem, twina Addis Ababa, twina Korea, Bahrain, twina Peru, twina Doha. Niki hamuno reke tobe. Ni kuri mabururi mamwe makoragwo na makari mathiaga magiikagia mai kundu iguru muno. Yes. Mai macio magakorwo ni maranyua thumu uria wikuo. Na wona maikia mai macio ri. Mai macio manyuagwo ni riera. Magakorwo ni magia na kindu gigwitwo moisture gakorwo ni yagucia riu makagwa thi. No ithuĩ gwitũ riu ni riera riu ukagomana nario haria riri tutiakitumire miti yothe tutiagithukangirie maria maturigiceirie miti tutiathukirie njui ciothe nginya taroro Nairobi River rwagirie gutheria rukirema na kuni ithuĩ actually ri tutigatire tukinegena ithuĩ thuitu ni ithuĩ tuthukitie na riera ritu na njira nene muno ni guthukangia maria maturigiceirie miti tugathukangia ihumo cia mai tugathukangia njui na indo ingi ta icio nikirona tugikinya hau tukinyete Ronald Ngara ugakora mabathi maraga raini hau gikihurwo revu uguo ri gikiingagia ndogo kuria nduka-ini ndogo njiru biu kuria nduka-ini na riera riri reke njuge hihi twahota kuona tari itheru riho twina thina no ni riera ritakiri riega no tukiririkane umuthi Shesheni hakuhe nawe.